Good, thank you. Nĩ twacoka o rĩngĩ county 031 kwa Governor Ndiritu wa Mũrĩithi. Kĩũria o gĩothe mũndũ angĩkorwo nakĩo nĩ gĩũke. Namba itũ ya SMS nĩ 22488. Governor, geithĩka o rĩngĩ na karibu sana. Ndageithĩka na nĩ thengio mũno na ndakena nĩ gũkinya mũciĩ ũyũ wanyu. Na ithuĩ nĩtwakena nĩ gũkuona. Andũ a Laikipia nĩ mekũndongoria maũndũ-inĩ maya. Nĩ mwakorwo mwarie na Njoroge wa Gĩthĩnji ũhoro wa insecurity kana wagi wa ũgitĩri na ũrĩa andũ mathĩnĩkĩte kũrĩa kwanyu Laikipia, na ndaigua nĩ mũrarĩ nginya na Minister Matiang'i. Tũrarĩ na Minister Matiang'i na Inspector General wa Police ona Regional Commissioner na andũ arĩa angĩ makonainie na ũhoro wa security. I think ũrĩa twagĩrĩire gũtarĩria nĩ atĩ ũndũ ũyũ is recurrent, nĩ ũndũ wĩkĩkaga, ũkanyihanyiha, ũgacoka, ũgacoka, ũkanyihanyiha, ũgacoka, ũgacoka. Ũndũ ũyũ nĩ wonekaga nĩ wakagĩrĩrio nĩ ũteti ona ningĩ rĩrĩa kwaga mbura. Maũndũ macio merĩ nĩ mawakagĩrĩria mũno. Nyambĩrĩrie na ũhoro wa drought kana rĩrĩa gũtarĩ mbura. Andũ arĩa marĩ rũgongo rwitũ nĩ kũrĩithia marĩithagia. Rĩu Samburu na Isiolo maga mbura rĩ, kwaga nyeki, maikũrũkaga na magaikũrũka. Na Laikipia, na ũndũ ũcio nĩ ũtũrehagĩra gĩthĩna kĩnene mũno. Also mwena wa west rĩu nĩguo kũrigania na Baringo, traditionally maũndũ ma ũici wa mahiũ, cattle rustling, nĩ ikoretwo ĩgĩtũtanga mũno. Nĩ ũndũire wao kana? Nĩ ũndũire, no nĩ hakoragwo biũ nĩ honekaga tarĩ kĩbiacara, tondũ itoi ici rĩ, nyingĩ kwanja nĩ ciana nyinyi. Rĩu ndĩraria ũhoro wa matinija, mũndũ wa mĩaka 16, 17, 18, 19, 20 hau ũguo, ona ũgakĩrigwo mbeca cia kũgũra mĩcinga ĩno rĩ Mararuta kũ? Mararuta kũ? No ũndũ ũcio nĩ ndakwĩra nĩ wongagĩrĩrwo kĩrĩa nĩ ũteti wa region ĩyo yothe. Tũkĩrora na mbere rĩ, kĩhonia nĩ kĩĩ? Kĩhonia nĩ atĩ of course thirikari no nginya tũthiĩ na mbere na wĩra witũ. Ta rĩu obviously nĩ ũndũ ũkĩũĩkaine kwĩna operation cigana ũna cirathiĩ na mbere area icio cia birithi, na no nginyagia tũkĩrute wĩra ũcio because that's the way it must be. No ningĩ nĩ tũkinyĩte ona gũkĩũrania na kaunti iria ingĩ, na twĩna kĩũngano rĩu gĩa kaunti icio inya, Laikipia, Baringo, Samburu, Isiolo, kũrania atĩrĩrĩ, nĩ twetha ikĩhonia kĩa long lasting, gĩa gũtũra, gĩa gũtũra. Ti o mwaka nĩ tugire. Tũgacoka o haha na tũkona kwĩ maũndũ mamwe matahanĩkĩte na njĩra njega. Ta rĩu gĩthomo, ũngĩrora constituency ĩyo ndĩrakwĩra ya Tiaty mwe rĩu, boundary ĩyo itũ na Baringo, wathiĩ kũu rĩrĩa census ĩrĩga rĩ, andũ makĩria gĩcunjĩ kĩa 75, 75% ya andũ arĩa makĩrĩte mĩaka 3 rĩ, matirĩ matonya kĩrathi kĩa mũndũ. Aya. Yeah? Eh? Yes. 75% percent matirĩ matonya kĩ? Cukuru. Cukuru ya Ndo mũndũ. Gĩthomo nĩ kuga atĩa? Ndoĩ gĩthomo nĩ kuga atĩa. Waingĩra mwena wa Samburu, issues or something like 56% matirĩ matonya thukuru. Na ningĩ rĩu ũngĩrora harĩ rĩu icio ndakwĩra ciana, so uge 14 to 17 year olds, ũgakora 47, 48% matirĩ matonya kĩrathi. Mwana rĩu wĩna mĩaka 14 kinya mĩaka 17. Arĩa angĩ nao akuma 18 years to 22 years, ũgakora makĩria ma nuthu matirĩ matonya kĩrathi. So maũndũ macio no nginyagia Reasoning gakorwo ĩthĩ mũno. Rĩu ona ma opportunity ma maica na kĩ rĩu makĩbundithĩtio o kũhanyũ maũndũ ma Kũiya hau, maũndũ kũiya ma hau. ma ng'ombe na so matirĩ na alternative, na no nginyagia tũci create. Gũgacoka centers ĩtaũni, to centers, market centers, nĩ ũndũ wa mathĩna macio over a long period of time rĩ, rĩu tũgatigara tũrĩ neglected. Na kĩ wathiĩ boundary itũ na Samburu rĩ, ũgũkoraga taũni getagwo Suguta Marmar. Yes, wathiĩ Ronyek, Churo, Tangulbei, Loruk, mwena ũyũ ũngĩ Kipsing, Oldonyiro, Ewaso, tũcenta tũu rĩ, onawe ndũngĩenda gũthiĩ gũikara kuo ĩ, tondũ nĩ kũndũ generally insecure, nĩ kũndũ gũtarĩ indo nyingĩ, bara gũtirĩ, gũtirĩ. So rĩu tũkinyĩte handũ kuoyana thirikari icio inya cia counties na national government gũkĩrora atĩrĩrĩ, tũgũcenjia outcomes icio atĩa? Na njĩra ĩhana. Na njĩra Nĩguo. ĩhiana atĩa? Ona tũgathiĩ nginya ona gũkĩhoya mbia nginya gwa thungu, maũndũ twekaga kaingĩ, na tũkona mirioni 600, na nĩ tũragĩcira also na interior gũkũ Nairobi nĩgetha yongerere. Ũguo nĩ maũndũ macio. Aya, good. No Yeah. no ndaririkana he mheshimiwa okĩtana akĩnjĩra ũhoro wa andũ metagwo rĩrĩ reservists. Kenya Police Reserve. Kenya Police Reserve rĩ, nĩ rũhiũ rwa njora rũtemaga kĩ mĩena yerĩ. Mĩena yerĩ. Reke ngwĩre nĩkĩ. Wathiĩ ũngĩciria mũndũ ũyũ nĩ wamũhe mũcinga wa thirikari na nĩ civilian na nĩ wamũtrain tũmaũndũ tũigana ũna, ĩwe angĩhũta. Ĩĩ, hau na hau. So hau na hau. Ũndũ ũcio nĩ ũtũgiaga tondũ yes, nĩ tũrenda police reserve citeithĩrĩrie regular police, no andũ makorwo aingĩ individual without a chain of command marĩ na mĩcinga. Mĩcinga kwao mĩciĩ. Nĩ ũgwati ũngĩ. Nĩ ũgwati ũngĩ tondũ wenyewe no magere ngero, ona ningĩ o no magerwo ngero nĩ andũ magĩũka gwetha mĩcinga ĩrĩkũ. Ĩno. So tũkoretwo na kũgeria gwĩciria atĩrĩrĩ, police reserve rĩ, ĩngĩkorwo na command structure ihiana atĩa na marĩrutaga wĩra ũhiana atĩa, nĩgetha ndũgũtigatuĩke o enyewe no megũtuĩka no no magũtuĩka megũcenjia magarũrũke. Reke rĩu tũke ũhoro wa mbeca, ũhoro wa budget. Tuona atĩ gĩthurano gĩkĩhũthĩra 41 billion, gĩthurano Kenya ng'ima. Ndeka mathabu ma naihenya, ndona Laikipia angĩheagwo bilioni cigana? Ndĩkamũkinyagĩrio? Tũheagwo ta 4 bilioni ũguo nĩ hĩndĩ 4 bilioni. Kũu nĩ mbeca cia mĩaka 10 iria tũkũhũthĩra na gĩthurano. Na gĩthurano gitũ nĩ expensive. Personally, nĩguo ingiuga as an economist, ũngĩrora ithurano iria ingĩ ta rĩu bũrũri ta New Zealand, Ĩĩ. ũkona nĩ mekaga gĩthurano very very calmly na mageka narua. Acio nĩ atongu gũtũkĩra. Nĩ atongu mũno gũtũkĩra, no ndigwĩciria nĩ matũmagĩra nuthu ya mbia icio. Mbeca ta icio, ĩĩ. Ona ũngĩrora UK, tondũ gwĩkĩte ũguo ĩ, ithuĩ rĩ, nĩ tũrĩ campaign nene mũno, not just campaign, maũndũ maingĩ kinya ma kũharĩria ĩ, tondũ ũngĩkĩrora tũraria ũhoro wa mwaka mũgima na nĩ ũrona tũraria ta kĩrĩ kĩa rũciũ. Ona warora IBC nĩ ĩgagĩka Nĩmagĩrĩire. Magazette na ndũĩ na maũndũ maingĩ marekwo rĩu, na ũmenye maũndũ macio mothe magũthiĩ na mbere mwaka mũgima. So it's a rather long process, no hakwa ũngĩnjũria ndĩ economist rĩ, korwo no ndote actually gũkuhĩhia ũndũ ũyũ ũgekĩkaga na mĩeri ta 3, wathiĩ mũno mĩeri 4, nĩgetha tũnyihanyihie garama ĩrĩkũ? Garama ĩno. But also nĩ tondũ rĩrĩa hĩndĩ ya makampeni marehage maũndũ mangĩ, marehage ũritũ, na ũngĩrora ũrore graph ya growth ya economy, ĩ ũrĩa economy ĩrathiĩ na mbere against mĩaka ya gĩthurano, ũrĩa ũkuona nĩ atĩ economy ĩkoragwo ĩgĩthiĩ wega ũguo, ũkaigua rĩngĩ ĩrurumĩte wega ũguo 6 7%, tũkagamba thĩ mu mwaka wa gĩthurano. Mwaka wa gĩthurano actually, ĩrĩa ya mĩaka 2, mwaka wa gĩthurano tũgaikũrũka tũkinya tũgathiĩ o kũrĩa kĩanda. Mwaka ũngĩ nĩ wa kũgeria kwambata. Aya ũguo. Rĩu nĩ twĩrĩga gũtara, ũkona mwaka ũcio wa gĩthurano economy tũthũkagia tũngĩtara na kĩndũ ta 500 600 billion. Rĩu decline ĩyo Ĩĩ. na mwaka ũrĩa wa kũgeria kumĩra, rĩu ũgakĩona thĩinĩ wa mĩaka 5 rĩ, mĩaka 2 rĩ, nĩ yorĩra na yorĩra nĩ ũndũ wa effect cia gĩthurano, na nĩkĩo harĩa ona ũngĩthikĩrĩria ona rĩrĩ president aragia athondekaga maũndũ ma BBI rĩ, nĩ ũkũigua agĩtarĩria ũhoro wa kĩ that boom and bust, the effect ya cycle ya gĩthurano rĩ, nĩ yagĩrĩire nyihanyihio nĩgetha tũtige gũthũkia economy na cycle ĩrĩkũ? Na cycle ya gĩthurano. Na cycle ya gĩthurano. Mahinda marĩa maingĩ makorwo nĩ gwaka economy, no ti kũmĩmomora. Not kũkĩmĩmomora. Rĩu tũke gwaku, ũheagwo 4 billion. Rĩu nĩ kwambambatĩra nĩ ũndũ wa formula ĩno, ciũke kĩndũ 4.7 billion. Mũracibangĩra atĩa? Budget ihana atĩa? Nĩ mwĩtũkĩtie maũndũ? Well, ithuĩ amongst other counties, he county hakuhĩ ta 24, kwĩna tofauti kidogo ũguo. Nĩ tondũ wa kĩ? Ndũĩ budget rĩ, nĩ process political. Budget ĩthondekagwo nĩ executive na county assembly na ĩka involve public, nĩkĩo gwĩkagwo public participation. So nĩgĩ process political negotiations cia budget cycle ĩno rĩ, cikoretwo ci much more difficult. Ngwĩciria nĩ andũ makĩrora ũhoro wa ithurano, tondũ expectation ndũĩ kũigana atĩrĩrĩ, we ũrĩ MCA rĩ, obviously nĩ ũreciria ũrĩa ũgagĩthurwo, tondũ nĩ kĩragĩũka gĩthurano. Koguo rĩngĩ okorwo nĩ bara ka kĩndũ kĩrĩa ũrona kĩra andũ marakaya mũno rĩ, we nĩ ũrenda gwaku. Niho ũrenda hathio. Na MCA ũrĩa ũngĩ nĩ arenda gwake, na ũrĩa ũngĩ, na ũrĩa ũngĩ, na ũrĩa ũngĩ. Mbia ciacokanĩrĩrio rĩ, rĩngĩ ikaga kũigana. Rĩu negotiation ĩyo ĩkaritũha, tondũ o mũndũ nĩ arenda atĩrĩrĩ, niĩ no nginyagia ndigĩrĩre hihi okorwo nĩ kilomita 100 cia maramu nĩ ciekĩrwo gwakwa, nĩgetha ngakĩona kĩ. Na ũndũ wa gwĩka campaign. Gũthiĩ gwetha kura. Rĩu negotiation Ũndũ wa cikaritũha. gũkĩra andũ. Na igatũritũhĩra mũno rĩu mwaka ũyũ, tondũ ĩno nĩyo budget ya mũico in reality between now na gĩthurano, ĩ tondũ budget ĩyo ĩngĩ rĩ, tũkamĩka just a few days before kĩ? Gĩthurano. Gĩthurano. So many counties tũkoretwo na thĩna ũcio. Ona nĩkĩo ũronete Controller of Budget akĩruta warning kuga atĩrĩrĩ, andũ mũtiĩhĩke, tondũ nĩ ma tũkĩrĩ acerere mweri na makĩria, o negotiation icio itarĩ irahĩa. Rĩu niĩ ndĩ chairman wa finance wa Council of Governors rĩ, ũrĩa ingĩgeria kũiguithia county assemblies citũ, no ũguo controller aroiga, andũ aitũ nĩ twĩhĩkeiĩ na twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, yenda mũno ĩkwĩragwo atĩ yenda mũno yunarũrĩra ka kĩndũ ta kĩu ũguo. Ĩkũragarũrĩra. Yeah. No ũkĩende mũno gwaku ĩ, no tondũ wondi ici nĩ citũ ciothe rĩ, no nginyagia we onawe rĩrĩa ũreciria haku rĩ, wĩcirie ha mũrũ wa nyũkwa no na atĩrĩrĩ, ha mwarĩ wa governor, nyũkwa. no hau gavana rĩ, ingĩkorwo nani kwa mĩaka 4 rĩ, itũra rĩrĩa rĩtũire riugaga we Kamau MCA ndũrĩ watwĩkĩra kaũndũ gũkũ. Nĩho Naigua nĩ ndĩrenda nani njĩkĩre kaũndũ karĩa gakĩmeraga nĩ mũndũ amũreheire matawa na bara na kila kĩndũ. I agree. Hau atĩ. Twagĩrĩire ku balance, tondũ ona nĩguo gatuba ĩtwathĩte maendeleo magĩrĩire gũkinyĩra Gũkira, kila kũndũ mahali. guothe, yes. No Kamau ũrĩa kũhiana nĩ atĩrĩrĩ, kĩng'otore kĩa maendeleo gĩtiganaga, koguo no nginyagia tũgayane, and that is why political negotiation, we wĩtĩkĩre na nĩ mona tũthiĩ nawe kana na kĩ, tũiguithie andũ that this is what is possible. No ririkane budget, tondũ nĩ process ya mwaka o mwaka rĩ, na rĩu nĩkĩo twĩkaga annual estimates, I mean, not annual, annual development plan. By the way, reke ndarĩrie o hanini. Tarĩria. Budget rĩ, ĩkoragwo na step ta 7. Step ya mbere rĩ, tũmĩtaga budget circular. Basically nĩ kũhuha biringi kuga atĩrĩrĩ, nĩ twarũka budget. Ta rĩu budget ĩyo ndĩrakwĩra ya 2022 2023, budget circular yayo ĩkuma August ĩno. Ĩno ĩkĩhĩtũka. Ĩrĩa nĩ twambĩrĩirie. Biringi ĩrĩa ĩhuhwo. Ĩhuhwo. Step 2 tugaga budget review and outlook paper. Budget review nĩ kũrora atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ rĩu twatigana thutha ũyũ ũrathirire Juni rĩ, tũrahotire ku achieve kĩ ka gũkinyia ha, na twarora na mbere rĩ, nĩyo outlook, economy tũrona tehiana atĩa, tondũ ũrĩa economy ihiana rĩ, nĩguo gũkũ determine kĩrĩa tũkũhota gũ collect as own source revenue. Tũgagĩ publish ĩyo nayo budget review and outlook paper. But step ya gatatũ rĩ, nĩyo annual estimates, I mean annual development plan. Tutitwathi estimate, annual development plan. Basically kuga atĩrĩrĩ, twakĩrora rĩ, priority ũrĩa ihiana rĩ, Tũrona nĩkĩ tũgũ prioritize. Na rĩmwe twathiĩ public participation, raia nĩ matũragia atĩrĩ, andũ aya we tũtiaugĩte hau last time. Yes, nĩ twakiugĩte ĩ, no angĩkorwo tũtionire mbia cia gwĩka rĩ, no nginyagia twauge rĩngĩ. Tũthiaga kana. Rĩu step ya kana rĩ, nĩ step igĩrĩ. Ĩmwe ĩtagwo debt management paper, angĩkorwo nĩ mũreciria gũkomba, but the main paper ĩtagwo fiscal strategy paper, yani nĩ gũtarĩria atĩrĩrĩ, twakĩrora rĩu budget review and outlook rĩ, yes, na twarora ũrĩa budget itũ rĩ, tũrabanga tũkamĩfinance atĩa, nĩho wetagwo fiscal, FISC. CL. Yes. Outlook, I mean, fiscal strategy paper. Na ici ciothe rĩ, nĩ document executive mareka, makanengera assembly karora na mageka public participation. Okay, koguo o ikinya mũingĩ nĩ ũrorio. O ikinya mũingĩ nĩ ũrorio. Rĩu nĩho tũgĩgathiĩ kũrĩa Namba 5. Namba 5. Tũgĩgagĩthiĩ rĩu annual estimates cio nyene macio macirore gĩ assembly, macoke rĩu mathondeke watho ũrĩa twĩtaga appropriation. Bill. Rĩu ũcio nĩguo watho wa kuga atĩrĩrĩ, tũkĩiguanire mbia nĩ ici. Thiĩi inyuĩ rĩu civil servants mũgĩcitũmĩre gwĩka maũndũ maya. Rĩu hau nĩ namba 6. Ĩĩ, koguo ndirira nĩ handagĩtigĩrĩra. Haya, bill. Appropriation bill. Ĩĩ. Rĩu yahĩtũka nayo rĩ, as you know, watho ũthondekagwo nĩ mĩena yerĩ hamwe. Assembly ĩkahĩtũkia watho, kana ona National Assembly kana Senate, County Assembly ĩkanengera executive nayo ĩcaine into law. So it's a whole process. Ndũtuĩkĩte watho nginya ũcainwo nĩ executive. Na executive haha nĩ governor na president. Ĩĩ, so rĩu maũndũ ma budget magĩthiaga atĩa? Mathiaga ũguo. Na ĩgĩtũrĩaga almost the whole year process ĩyo, o ĩgĩthiĩ o kahora o kahora kahora, o o kahora. kahora. Na ũririkane ikinya rĩrĩ nĩ rĩra inform ikinya rĩrĩ rĩngĩ, One. nĩ rĩra inform ikinya rĩrĩ rĩngĩ, nĩ rĩra inform ikinya rĩrĩ Marathiĩ rĩngĩ. ta makũmbĩ ma mũgithi. Ĩĩ, mathiaga mabuanĩrĩre atĩa? Na no ũreherwo ũrege gũcaina. Nĩguo athiaga. Uge back to the In fact, ona rĩu Laikipia nĩ hau nĩho step ĩrĩa tũrĩ. Nĩ ũregete. Nĩ mathire magĩkoroga magĩkoroga tondũ tũtiraiguana na nĩ magucanirie mũno, ũyũ nĩ arenda na ũyũ nĩ arenda na ũyũ nĩ arenda. Rĩu mathabu makaga kũ balance. Rĩu wakĩndehera mathabu makaga kũ balance, Kamau rĩ, One. wĩra ũcio ũngĩkĩrutĩka No atĩa? ũrũgamire. Ngĩkĩmacokeria na memorandum ya gũkĩmera rĩu rĩ, first of all, mathabu no nginyagia ma balance. Number two, tũrũmĩrĩre watho na ikũmbĩ rĩrĩa rĩkwagĩrĩire gũkorwo gatagatĩ rĩ, rĩtige gwĩkĩrwo mbere, tondũ ũngĩgĩkĩra kĩongo gatagatĩ mũgithi ũcio nĩ ũkũka atĩa? Ndũthiĩ wega, ndũthiĩ wega. So budget cithiĩte citũgiĩte ũguo. No explanation nĩyo ndĩragũtarĩria atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa andũ makĩrora gĩthurano nĩ kĩroka mwaka ũyũ rĩ, negotiation between the executive and the assembly as a whole, but inside the assembly itself, we nĩ ũrenda, ũrĩa ũngĩ nĩ arenda, rĩu ũkona Kwĩna tũbara twao. Rĩu nĩ makũigua na ngwĩciria nĩ megwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Ũrĩ ta chairman wa finance committee, Governor Ndiritu wa Mũrĩithi rĩ, ndikana nĩ mũkayagĩrwo nĩ suppliers, contractors, pending bills, na ndarikana president nĩ augire Narok andũ aya marĩhwo aingĩ nĩ gũtahwo matahagwo. Indeed, pending bills rĩ, ngerie gũtarĩria narua rĩ, nĩ ũndũ actually ũrehage njuge mathĩna macio matatũ hamwe hamwe. Thĩna wa mbere wa pending bill nĩ atĩrĩrĩ, Kamau, we mwenyewe ũrĩ mũbiacara rĩ, waga cash flow, waga kũrĩhwo on time, nĩ kũminio nawe ndũrahota kũrĩha kĩ. Ĩĩ, nĩ kũrĩa ũgerire. Kũrĩa ũgerire indo. Ona andũ aku. Andũ aku na kĩ. Rĩu tondũ both national government na county governments na parastatal cia thirikari ithuothe twacererwo rĩ, kĩũndũ kĩu gĩtũmaga economy ike atĩa? Rũgame. Ona yaga kũrũgama biũ rĩ, ithiĩ kahora, ĩgwerereke. Oh, ĩĩ. Tondũ rĩu ririkane towe Kamau rĩu tukiuge hihi ũrĩ Mũrang'a ka Kiambu, nĩ Kamau ũrĩ Kiambu, Kamau ũrĩ Lamu, Otieno ũrĩ Gĩthumo. Yes, Ithuothe nĩ Abdikadir ũrĩ gweterera. Mandera, ithuothe nĩ twetereire. Ĩĩ. Koguo economy ĩgĩka atĩa? Ĩkarũga, ĩgathiĩ kahora. Ĩgathiĩ kahora. So the first level of problems nĩ we mwenyewe kĩũmbe rĩu wĩ mũbiacara na maũndũ maku na andũ aku. The second level of problems nĩ atĩ rĩu economy yothe ĩgeka atĩa? Ĩkahwererekera. Rĩu ona rĩrĩa ũraigua Ukur onake akĩnugunĩka akauga atĩrĩrĩ, igoti rĩrĩa KRA ĩrahota gũ collect rĩ, rĩtirongererekeka. Rĩngĩkĩongererekeka atĩa na economy nĩ ĩkire atĩa? Nĩ thire kahora. Nĩ thire kahora, yahwererekeka. So then of course ũrĩa wagweta atĩrĩrĩ, rĩrĩa biacara cirĩ na strain ya cash flow rĩ, rĩu twanjagia kũgĩa na mathĩna mangĩ ma default cia marũni maitũ na kĩ. Rĩu ũgakiriĩte rĩu kĩũndũ kĩngĩ kĩa non performing loans. Non performing loans nacio ciaingĩha rĩ, interest rate nacio ikaforcwo gwĩka atĩa? Gũthiĩ igũrũ. Gũthiĩ igũrũ. Rĩu mathĩna macio magathiĩ manyitanĩte ũguo. Kwagĩrĩire gwĩkwo atĩa? What really should be done? Solution actually in a treasury, and it's a technical solution. No treasury nĩtũremetwo nĩ kũma convince make the correct thing. First of all, treasury mekaga ũguo ĩ, makauna watho. Haya. Aha. Yes, now watho wa ũgai wa mbia rĩ, rĩu actually nĩ mawatho maigana? Matatũ. Matatu. Watho wa mbere wĩtagwo division of revenue, na wathanĩtwo nĩ gatiba. Na nĩguo wĩkagĩrĩrwo formula ĩrĩa ĩthondekagwo nĩ Dr. Kiringai na commission yake. Tugaga vertical ngayano ya igoti rĩrĩa rĩrĩhagwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, rĩgaĩrwo kĩenyũ kĩnengerwo county governments na kĩenyũ kĩu kĩngĩ kĩnengerwo national government Government, na national institutions. Na kĩigana ũũ na kĩigana ũũ na kĩigana Kĩigana ũũ. ũũ. O andũ kĩenyũ kĩao. O andũ kĩenyũ kĩao. Gatiba ĩgakiuga, ĩgathana ĩkoiga atĩrĩrĩ, kĩenyũ kĩrĩa kĩneagwo counties gĩtikanyihĩre 15% ya igoti rĩrĩa rĩkire atĩa? Rĩũnganirio. Rĩũnganirio. Rĩũngano rĩtikanyihĩre 15%. Ĩĩ, ĩĩ. Aha. Rĩu gwĩkĩte ũguo, harĩa watho ũkĩhĩtanagĩra nĩ atĩrĩrĩ, njamba cia treasury rĩ, cia ciohe ma collect ciringi 10 rĩ, mambaga kũhingia mabataro mao, makauga ti njiganu. Ĩĩ, ĩĩ. No watho ũramera atĩrĩrĩ, wa collect ciringi 10, kĩritanyihĩire ciringi na nuthu, ũnengere arĩa Au wambe ũmane. Wa collect ciringi 100, Ciringi 15 5 o mo ũnengere arĩa. Wambe ũmane. Woya 1000, ciringi 150 o mo Ũmane. ũnengere arĩa. Ũtakwamba kuga atĩrĩrĩ, mabataro makwa niĩ ndĩ national government nĩmo kĩ? Nĩmo maya na Nĩmo maya. more urgent gũkĩra ma counties. Na watho rĩu naguo wa kuga ici 15 rĩ, cikĩgayagwo atĩa gatagatĩ ka Ndĩritũ na Kamau wa nyina na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ, One. nĩyo ĩtagwo county allocation of revenue. Na ĩkoragwo kinya na disbursement schedule ĩrĩa iguanĩirwo nĩ Senate na Treasury. Atĩ nĩ rĩna na rĩna na rĩna. Tarĩki cigana ũna mweri ũyũ ũguo. Mũgakora mbeca bengi. Rĩu rĩ, ũndũ ũcio ũkaga kũhinga nĩ tondũ wa Treasury kwamba kuga mabataro mayo rĩ nĩmo marĩ na priority. Nĩkĩo ugaga ngucanio itũ nao hingo ciothe ũhoro wa disbursements. Ta rĩu mwaka ũcio wathira rĩ, ona inyuĩ nĩ mũĩ rĩ, oma maratũnengeri mbeca cia mĩeri ta 3 ciakinyire mũthenya wa mũico wa financial year. Rĩu ona ũngĩkĩruta wĩra ũrĩkũ, Kamau, honestly, rĩu ũkona ngucanio ĩyo rĩ, rĩu ũngĩkorwo nĩ ndakũhete kawĩra ũrute atĩ thiĩ wake kĩrathi, thiĩ wake borehole, thiĩ wake bara ĩno ya thiĩ ũthondeke ũndũ ũyũ rĩ, ithe ndigĩgũcerithĩirie mbeca. Nĩguo atĩrĩ, governor, nĩ kuga ta rĩu gũcioka mũthenya wa mũico wa financial year rĩ, June 30th. June 30th, ndũngĩroka gũciũthĩra 1st July? Rĩu Kana rĩ, rĩu ningĩ nĩ ciaingĩra nĩ cia mwaka ũngĩ, kana hegũthiĩ atĩa? Rĩu kwanja hau harĩ harehire ngucanio nene mũno, tondũ kinya tũkĩbocwo kũgiana, I mean, kũiguana na Treasury na controller of budget, if miss ndĩkambe kũhingwo ta ciumia 2 tũkĩgeria gũ clear backlog ĩrĩkũ? Ĩno ĩni. Ĩno. No rĩu ũkona generally rĩ, githĩ ti gũkĩnina o ũguo ũroiga mũndũ rĩngĩ nĩ atahirwo tondũ agĩrĩire kũrĩhwo December kana November na mbia citũrĩte ciũkĩte icereirwo. No atĩrĩrĩ, So yes, aha. what can be done technically, banka witũ rĩ nĩ central bank, both counties na kĩ? Na national Na government. National government. Mbeca twarogota cia igoti rĩ, tuoya igoti, taxes, cigagwo central bank. So Treasury magĩrĩire gũthiĩ central bank o ũrĩa mũbiacara wega overdraft, nĩgetha rĩrĩa collection ĩrĩ thĩ, ũgatũmĩra hau, ũgatiga kũrũgamia biacara ũguo. That's the technical solution. Mathiĩ moe overdraft ĩiganaine na mĩeri ta 3 ya disbursements cia counties. Mĩeri 3 rĩ, nĩ billion 75. It's not really nĩ billion 75, because on average ĩkoragwo ĩrĩ billion 25 to counties per month. Rĩu moya overdraft ya mũthemba ũcio rĩ, mweri ũrĩa igoti collection ĩrĩ thĩ rĩ, matikũ delay disbursements o iria ciratũma economy nayo ituĩke choked, ĩkaga gũthiĩ na speed ĩrĩa kĩ. No overdraft ndĩkĩrĩ goro nayo, ndũĩ ĩrĩa ũtũmarĩhi twĩho. Mũndũ nĩ overdraft ya central bank Kũgaya- kũrĩ thirikari, yes, no makũrĩha interest, no ti commercial interest ati ati ya commercial bengi. Hapana, hapana. No no nĩ weka wega tondũ wagweta atĩrĩ, gavana Mũrĩithi, ũhoro wa own Own source revenue. Na mauga kũrĩa mũcitwaraga, mũtanacitwara mũtingĩamba kũrĩha mathĩna mũndũ ma Eh, aca aca aca, tondũ gĩte ũguo. Wagĩcirehe Nairobi na watiga mathĩna Laikipia. Andũ na ma Okay, ti first of all, own source revenue rĩ, ĩthiaga account yanyu. County Revenue Fund thĩinĩ na ka county ĩyo ĩrĩ Central Bank. Koguo ti atĩ ũramba gũtukanĩra na cia nationally raised revenue. Ũguo tiguo ndĩramina. No mbeca rĩ, ona andũ a biacara nĩ magũkwĩra ũguo rĩ, mbeca ici tiendaga ũtũmĩre at source tondũ accountability nĩ yagaga. So generally you bank all mbeca iria ciothe mwendia ũmũthĩ, mũkaiga bengi cia gũtũmĩra mũkaruta, nĩgetha ũhote gũkorwo na proper accountability. So own source revenue rĩ, yothe rĩ, yagĩrĩire kũingĩra County Revenue Fund. No ĩyo rĩ, ndĩretererwo atĩ atĩ iria cigĩcollectagwo nĩ KRA. Aca. Aca. However, nĩ wega na nĩguo watho ũgwathĩte ciambe cingĩre County Revenue Fund nĩgetha accountability na audit process ĩhotekeke. Tareke tũke kĩrĩa own source ya kwanyu nĩ ta kĩ na kĩ ũguo nĩ kũna? Own source revenue itũ mwaka ũcio wathira nĩ mirioni 840, na nĩ ĩrakũrirwo yakũra mwaka ũcio wĩrĩga nĩ ũndũ wa COVID yarĩ mirioni 730. Koguo ĩyo 840 is the highest tũrĩ twa collect kuma devolution ya gĩũka. Kuma devolution yoka. Ũguo nĩ ikoretwo ĩgĩkũra wega mũno na tũgacokeria andũ a Laikipia ngatho nĩ ũndũ riarĩ wa gũtwĩtĩkĩra na gwĩtĩkia thirikari na kũrĩha magoti. No nĩ waigua atĩa, ici rĩu nĩ cia andũ a biacara, arĩmi kĩ ũguo, parking kũu, parking one icio ciothe rĩu tũkiuga atĩrĩ, parking nĩ ĩrehaga kĩng'otore kĩega. Cess nĩ ta rĩu wathiĩ wagũra mũthanga na kũu, nĩ tũrĩhagia cess. Nĩ harĩ land rates. Yes. Nĩ harĩ single business permit. Indo icio ũguo nĩcio cituoyaga. Mũndũ no auge atĩrĩrĩ, Laikipia nĩ hinyagĩrĩria arĩa angĩ tondũ mwarehe 840 mwaheo hakuhĩ 5 billion. Kĩu nĩ kĩũria kĩmwe. Number 2, tondũ 15 nĩ ĩraga rĩ, BBI ĩngĩgoka rĩ, 40 nĩyo ĩkoneka? First of all, 840 ndingiuga nĩ tũrahatĩrĩria arĩa angĩ nĩ ũndũ wagĩrĩire ũrore what is our contribution also to the national cake. Na ngwĩciria nĩ ũgũkora is a lot more than Sawa, icio. Ndikũmũhũra mũno hau. Ndũgatũhũre mũno kĩrĩa. Now BBI ĩgĩgoka na tũkwenda yũke rĩ, Yeah, aha. Hakwa niĩ ndĩ mũrĩthi. Ũrenda yũke. And have been very open about it. Nĩ tondũ kĩ, Kamau? Ndakwĩra right now it is 4 bill 4.7 billion. BBI ĩngĩhĩtũka rĩ, tũkuona 8.2 billion. Times 2. Times 2. Koguo niĩ hakwa rĩ, rĩu maũndũ maya ndĩrakwĩra ona tũgianire na heshimiwa wakwa tondũ kĩng'otore gĩtiraigana rĩ, nĩwona tũngĩkorwo twĩ mbere. So No BBI ici iraga no reke tũthiĩ hau, reke tũthiĩ hau na ũndĩkĩrie ta ndagĩka ĩmwe ũguo na nuthu na hote gũtarĩria. Sawa. 40% ka 35% cingiuma kũ? Reke ngũtarĩrie kũrĩa ikiuma. First of all, functions iria devolved rĩ, mbeca ti devolved. Ngwenda gũkũhe ngerekano na health, Kamau, nĩgetha wĩtĩkie nĩ matibitina. No na Senator Mutahi Kagwe nĩ mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere. Budget ya health rĩ, ya headquarter rĩ, yongererekete maita maigana? Merĩ. Ĩkauma kĩndũ 60 billion ĩgathiĩ 120 billion, ministry headquarter. No health is devolved. Wewe ũria atĩrĩrĩ, Kamau, how come? Yes, turauga turenda universal health care, UHC. No UHC, Kamau rĩ, ĩkuonekera Kenyatta National Hospital? Yeah? UHC nĩ atĩrĩrĩ, andũ othe a Kenya makinyĩrwo nĩ services cia ũrigitani na njĩra ĩta gũtũra irima mĩhuko yao. Harĩa hothe mũndũ ũcio harĩa hothe mũndũ ũcio arĩ. Arĩ. That is what UHC is. All Kenyans with full medical services, ũtagũtũrĩkia irima mũhuko wa wake. Wake. Ũgima wa mwĩrĩ ekũ afford e harĩa arĩ. E harĩa arĩ. So pillar ya mbere rĩ, na nĩ wega ndona nĩ wacora tura ya ngori, pillar ya mbere rĩ nĩ facilities cigĩkorwo hakuhĩ nawe. Na nĩkĩo tugaga nduku ici atĩrĩrĩ, Ũgũthiĩ kilomita cigana kuma kũrĩa ũikaraga we gwaku mũciĩ ũtanakinya outlet ya health? Na tũkageria ndũgathiĩ makĩria wa kilomita cigana? 5. Kuma harĩa we ũikaraga kinya the nearest outlet ya kĩ? Ya ũgima wa mwĩrĩ. Ya ũgima Either wa nĩ mwĩrĩ. health center, dispensary kana thibitarĩ. Kana thibitarĩ. Handũ ũgũkora ũtungata. Haya, wa kerĩ, marĩhi rĩ magũthiĩ atĩa? Nĩkĩo ũrona na ndaigua mũkĩaria na Gĩthĩnji ũhoro wa story ĩrĩ ngathĩti-inĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũtuĩka mandatory maũndũ ma NHIF. Ĩĩ ĩĩ. Kũratwarithio ũguo nĩkĩ? Tondũ nĩ ma nĩ muĩ andũ aitũ atĩrĩrĩ, tũtũraga harambĩ tondũ mũndũ nĩ arwarire ya na na NHIF rĩ, na niĩ nĩ ganaga NHIF tondũ nyonete ĩgĩteithia andũ a Laikipia handũ hanene mũno makĩria rĩ. Ndĩronire mũthuri kũrĩa Chumvi ararĩhirwo 3.2 million arigitwo, 3.2 million, na ona nĩ kũrakĩrwo marĩhi manyihanyihio ĩ, no at the moment rĩ, nĩ ciringi magana maigana? 5. Per month. Yani tũraria ũhoro wa itumbĩ rĩmwe per day, tondũ itumbĩ kũndũ kũingĩ na kũu gwitũ rĩ, nĩ ciringi 20 ya na NHIF nĩ ciringi 17 per day. Ũguo nĩ itumbĩ rĩmwe. Nĩ itumbĩ rĩmwe. So yes, no goro nĩ wega, bunge nĩ ĩracira kana marĩhi macio no moke 350 handũ ha 500, na nĩ ũndũ mwega. So anyway, financing of health, so na tũgĩkinyĩre andũ othe. That is why health is devolved, tondũ health ĩrĩ universal health care is enabling dispensary, health center na iria ciĩtagwo sub county cihote gũkũrehera ũrigitani wa hali ya juu. How come budget ĩrĩa ĩrĩa, tondũ rĩu ũngĩtara ithuothe counties rĩ, budget itũ rĩ ya health na nĩyo ĩkĩrĩ ya gĩcunjĩ kĩnene rĩ, onayo ĩigana ta atĩa? Ĩigana o ta ũũ. Toguo Ya 47 counties. Counties ĩigana ta ya Afya House. Ĩrĩ ĩrĩa ika. ĩrĩagwo Afya House ĩ ika. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, tondũ health nĩ devolved rĩ, mbeca icio githĩ itikĩagĩrĩire gũkorwo kũrĩa devolution-inĩ? Oya ũndũ ũngĩ wĩtagwo bara. Roads. Roads. Harĩ shirika ya thirikari ĩrĩa ĩtagwo Kenya Rural Ĩĩ, nĩ kura kana nĩ kera? Kera. Nao nĩyo ĩtagwo Kenya Urban. Ngũria atĩrĩrĩ, Kamau, kwanyu nĩkũ? Ndĩ mĩciĩ mĩingĩ. Ugo ũmwe. Nyandarũa. Nyandarũa, tũgĩthiĩ kwanyu Nyandarũa. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, Olkarau rĩ, kaĩ ĩrĩ naku? Githĩ ndĩrĩ Nyandarũa? Na injinia githĩ tiguo? How come kũrĩ na shirika ya thirikari parastatal ĩkoragwo Nairobi na atĩ nĩo moĩ harĩa pothole ĩrĩ? Injinia wĩra ũcio ndũrarutĩka na njĩra njega we. So icio ũroria 40 cikauma kũrĩ? Nĩ maũndũ marĩa devolved rĩ, mbeca citige gũikara Nairobi, cithiĩ kũrĩa maũndũ macio kĩ? Marĩ. Marĩ. Na kũu mbeca nĩkuo nĩ ikuma. kuoneka. Thank you. Gĩgĩtiriha ingĩkorwo na kĩng'otore gĩaku rĩ, ĩ gathirĩ gaku. Yes, ũngĩenda ngorwo na gathirĩ ga ciringi 15 ka ciringi 40, nĩ tondũ effort ya gũ collect is the same. Assume rĩngĩ nĩ ũkũbatara atĩ ũhũrĩre thimũ kana ũkenyanyukie kũnjetha, ĩ nĩ gathirĩ, ndĩna gathirĩ gaku. Anga kaba ciĩ nyingĩ. Exactly. Gũkĩra ciĩ. Gũkĩra twĩ tũnini, tondũ effort ya gũ collect rĩ, it is the same. It is the same. Thank you mũno, gavana. Twambe tũikĩrie, twacokereria nĩ tũgũcira rĩu cia Mount Kenya politics, tũigue gavana Ndiritu wa Mũrĩithi ena meciria mahana atĩa, tondũ he mũgambo tũraigua ũrauma mĩena ĩyo ya Laikipia, tũkaigua anga kwĩna west, anga kũrĩ na east. Nĩngwenda kũigua gavana Ndiritu wa Mũrĩithi mũrũgamo wake ũtariĩ atĩa. Na ũririkane ũyũ nĩ mũndũ kĩũmbe, nĩ independent, athurirwo ategũkuruhanio na kĩama kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ. Reke gavana ũreherwo gatubia tita gũko kuma thutha. Good, thengio. Nĩ twacoka rĩera-inĩ, twĩna gavana wa kaunti ya Laikipia, Mheshimiwa Ndiritu wa Mũrĩithi. Tũracira ma Laikipia na ma bũrũri, na he mũndũ wĩtagwo Ken wa Mũthithi wanjĩra atĩ kiumia rĩ, mwarĩ nake kanitha-inĩ, aikarĩte thutha waku kũrĩa kanitha wa AIPCA Bahati Cathedral gũkũ Nairobi, na atĩ gavana Mũrĩithi ũkĩaria rĩ, nĩ waririe ũhoro wa Central Region Economic Blog ĩno ĩtagwo Celeb, maũndũ marĩa megũteithia region ĩno ya gatagatĩ ga bũrũri kũrĩa Gĩkũyũ gĩikaraga. Arauga atĩrĩrĩ, ta mwĩre tu kwa ndagĩka ĩmwe atarĩrie ugaga atĩa ĩ, nĩgetha ũrĩa ũtarĩ kũrĩa kanitha-inĩ rĩ anyite. Akinyite ndaugaga atiriri, firstly tuokite ngwatanĩro kana kũnyitanĩra na muthikabu Archbishop Frederick Wang'ombe, mũndũ wa kanitha wa Indi, na nĩ wega tũkaririkanaga kanitha wa Indi, Kamau, nĩguo kanitha ũrĩa warũire wĩyathi. Wĩyathi. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ona ũgĩtunywo indo ciaguo nĩ mũbeberu. Koguo nĩ kanitha twendete mũno, twagĩthiĩte kũgwatanĩra nake thanksgiving yake. Very interesting kanitha ũcio wa AIPCA, ona nĩ ũrĩ kanitha South Africa Haya. Na nĩ ũrĩ kanitha DRC, na ng'ombe yanjĩrĩte ona nĩ agũthiĩ kũmacerera. Very, very interesting things. Rĩu rĩ, gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya rĩ, tũgwete ũũ, firstly economy itũ rĩ nĩ nene ũgĩ compare, ũkĩringithania na economy iria ingĩ cia kũrĩa kũngĩ. Cia kũrĩa kũngĩ, ona mabũrũri marĩa mangĩ. Economy itũ rĩ nĩ kĩndũ na gĩthũngũ tũngiuga $27 billion, nĩ ta tiririoni igĩrĩ, 2.7 trillion. Maũndũ ma Kenya nĩ nene gũkĩra Rwanda. Nĩ ũrona Rwanda? Rwanda, bũrũri wa Rwanda. Bũrũri wa Rwanda, economy ya kaunti 10 cia cia Central, Central, ona ũtekĩrĩte diaspora, ici 10 nĩ nene gũkĩra Rwanda, nĩ nene gũkĩra Botswana, nĩ nene gũkĩra Mauritius, mabũrũri marĩ igweta mũno. Koguo we mũgemo ũyũ ndwagĩrĩire kwĩira ona hanini. You shouldn't. Yes, nĩ twagĩrĩire tũmĩkũrie na nĩguo tũragĩka, Kamau. Ta rĩu nĩ ũratuonete the other week twĩna mũcemanio Nyanyuki, ma minister ka tu CCs ya trade magĩthondeka atĩrĩrĩ, ndarĩrie narua, ta rĩu we ũrĩ Nyĩrĩ rĩ, Nyĩrĩ, ta rĩu na Rumoro rĩ, ithe to hau hakuhĩ na Nyanyuki, warĩha single business permit mwena wa Nyĩrĩ rĩ, woka kwendia mwena wa Nyanyuki rĩ, tũtigakũrĩhie rĩngĩ, which is a very good thing, nĩgetha tũhũthĩrie andũ wĩra, tũgĩkũria economy ĩno. So ndakiugaga atĩrĩrĩ, nĩ tũtige kwĩhũthia, tũrĩ economy nene. Number two, thĩinĩ wa ũingĩ wa andũ, tondũ nĩ ma politics rĩ, it's about numbers. Ũngĩtara kura ici rĩ, nĩ ũkuona cicũnĩirie mirioni 8 thĩinĩ wa Kenya. Koguo again, we mũndũ ũyũ wagema ndwagĩrĩire kwĩira. So ona rĩrĩa rĩu ithuĩ political leaders ũrauga, tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ tuĩke, we must be together, unity. Nĩ tondũ rĩrĩ, Kamau, ĩ economy ĩyo yothe rĩ, na kura icio ciothe rĩ, we ũrĩ Kamau rĩ, kana Ndĩritũ rĩ, ũrenda gũthiĩ kũnegotiate ũrĩ wika nĩkĩ? Haya, nĩ tũgũka hau ha mũndũ gũthiĩ kwenda gũthiĩ kũ negotiate arĩ wika hĩndĩ ĩrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrĩ na ũrũmwe. Na ngona ciũria njega mũno cirorio gũkũ studio. Ta rĩu he mũndũ wĩtagwo Joseph arĩ kũrĩa Nyĩrĩ, aroria atĩrĩrĩ, angĩkorwo treasury nĩ yunaga watho rĩ, maregaga kuoerwo ikinya rĩa kĩwatho nĩ tondũ wa kĩ wa nĩ tondũ wa kuna watho ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrũmĩrĩra? Ũrũmwe no kĩndũ gĩa bata. Ũkwenda kwamba gũcokeria Joseph kana? Reke njokerie Joseph. Nĩ Actually nĩ tũthiaga igoti-inĩ maita maingĩ. Ona ũngĩkĩririkana, ona kũrĩ mawatho ta 23 marerirwo nĩ unconstitutional, including mawatho ma treasury ta 3. So Joseph, nĩ tũthiaga igoti-inĩ. Of course, gũthiĩ igoti-inĩ is one thing, ona gũcinda igoti-inĩ na ku-enforce court orders na andũ gũkĩrũmĩrĩra ũrĩa igoti, itua rĩa igoti Rĩatua, is another thing. Gĩcoka economy itũ na unity itũ rĩ, also nĩ ndatarĩirie atĩrĩrĩ, Kamau, niĩ hakwa ndĩ economist, ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, ndũngĩteithia athĩni na kũhũra itonga. Aca. Ĩ atĩ tuge atĩrĩrĩ, twenda athĩni, tũteithĩrĩrie athĩni matonge. Ndũngĩ create ũtonga wa andũ na kũgeria kũnina ũtonga wa andũ arĩa angĩ. Number two, economy rĩ ndĩendaga mbara. Aca. Ona ithuothe nĩ tuoĩ ũguo. Rĩu rĩrĩa ũgũcocera andũ rĩ, ĩta rĩu ugĩre Kamau atĩrĩ, we Kamau, kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo ũtarĩ na kĩng'otore rĩ, nĩ ũndũ wa Ndĩritũ, Nĩwe. nĩwe ũtũmĩte ria rĩrĩ. Rĩu wa create mbara. Handũ hatarĩ gatagatĩ ga Kamau na Ndĩritũ. O rĩrĩa onawe surely nĩ ũĩ atĩrĩrĩ, kĩu tikĩo gĩtũmi. Gĩtũmi kĩa economy itũ gũkorwo ndĩkiriĩtaga mawĩra maiganu nĩ gũkorwo economy itũ ĩtũrĩte o harĩa yarĩ ũrĩa yakiriĩtirwo nĩ ndaramĩa. Economy based na import, economy based na import. Nguhe one example. Oya ngano. Ngano rĩ, nĩyo tũgĩthondeka, ĩkiumaga mũtu wa gũthondeka mũgate na cabaci. Ngano Kenya rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ more expensive ta maita merĩ kana matatũ kũndũ kũrĩa kũngĩ. Nĩkĩ? Tondũ ngano ya kũrutwo na nja rĩ, nĩ ĩrĩhagio igoti 60% duty. Ngano ĩrĩa yauma na kĩ na nja yoka gũkũ. Ĩgoka gũkũ. Gwagĩkĩtwo ũguo nĩkĩ? Gwekĩtwo tene hĩndĩ ya ndaramĩa gũ protect andũ arĩa marĩmaga ngano o gũkũ, o gũkũ Kenya. Na ti mahĩtia gũ protect mũrĩmi, ĩndĩ Kamau wa maitũ, thĩinĩ wa matũmĩri maitũ ma ngano rĩ, tũtũmagĩra like 1.2 million tons, na iria twĩrĩmagĩra nĩ less than 10%. Hey. Less than 10% Percent, ya mabataro maitũ ma ngano rĩ, nĩyo twĩrĩmagĩra. Nĩyo twĩrĩmagĩra. Ũguo ngano nyingĩ nĩ ya kuma nja. Ngano nyingĩ nĩ ya kuma nja, na no igua nĩ yekĩrwo igoti rĩa 60%. 60%. Ai, ai, ai. Koguo rĩ, ngano ĩgagĩkorwo ĩ goro. Ũndũ ũcio ũga create maũndũ mangĩ merĩ. Ũngĩrora irio cia ngũkũ rĩ, irio cia ngũkũ nĩ wheat bran, nĩ bureni, tũmĩtaga bureni na Gĩkũyũ kĩomanu. Yes. Na tondũ ngano nĩ very expensive rĩ, nĩkĩo wonaga matumbĩ makiuma Jinja magoka thoko wa Ngigĩ na makahota gũcindana na matumbĩ ma arĩmi aitũ a Kiambu. Ona makendio raithi. Makendio raithi, tondũ irio cia ngũkũ rĩ, cirĩ raithi Uganda gũkĩra irio cia ngũkũ Kenya. Na irio icio cirĩ raithi Uganda tondũ kĩ? Ngano ĩrĩa ĩingĩraga Uganda rĩ, ndĩrĩhagio igoti, na ngano ĩrĩa ĩingĩraga Kenya nĩ ĩrĩhagio kĩ? Nĩ ĩrĩhagio igoti. So handũ ha kwĩra Kamau makarũe na Ndĩritũ rĩ, ũrĩa wagĩrĩire nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, arĩmi aya 10%, tondũ nĩ very important onao rĩ, tũkũma protect aya ĩya ya ngano, kaba tũmahe subsidy directly gũkĩra tũrĩhie ĩno 90% igoti rĩrĩa rĩratũma bei yothe ici cikagĩa kinya rĩu irio cia ngũkũ cikagĩa goro, tũgatuĩka o competitive. So economy ndĩendaga mbara, yendaga ria rĩ twĩcirie seriously, ti kuoerera maũndũ igũrũ igũrũ ũguo ugage atĩ nĩ we Kamau oya nai na Ndĩritũ mũthiĩ Mĩrũ mũkahũre munya ka kĩraitũ, kana oya nai mũthiĩ mũkanegenie Bindani. I mean, sorry, speaker nĩ mũrata witũ, tũgũraragia Bindani, no nĩrĩo rĩake. So cia economy ndiendaga ũguo, Kamau. Acha. No. Na Na rĩu maũndũ macio nĩmo tũrataragĩria kanitha-inĩ atĩrĩrĩ, ona arĩa marakĩenda ũnene wa Kenya rĩ, tũmahoe honestly maririkane atĩa, Ũguo. Tondũ rĩu we ũno wakĩenda gũtuĩka president rĩ, na andũ nĩ marũire haha rĩ, ũgakũria rĩ ũgĩka atĩa na economy? Gũsolve mathĩna ma economy, kwĩ maũndũ tũkũbatara gwĩka na tũmecirie gĩthĩinĩ mũno na tũkona courage ya kũmeka. Thank you, thank you, thank you. Nĩ ndanyita, nĩ ndataũkĩrwo nĩ maũndũ maingĩ mũno, tondũ ona wa Mũcioka nake nĩ ararutire yake, no ndiyakeretwo atĩ ĩrĩa njiguĩte nĩ bottom up ya Kalonzo ĩtukanĩte maũndũ ta matano. Mudavadi nake araugire anga ĩyo tiyo njega, anga kĩ ĩ maũndũ maingĩ ũguo tũrakĩigua, no nĩ wangenia tondũ nĩ watarĩria wega. Gavana Mũrĩithi, tũrorete 2022, matukũ rĩu nĩ maranjirie gũtarwo ira. Mũgĩkorwo nĩ mũgayũkanu kwanyu Laikipia, anga kwĩna ciama rĩu ithatũ anga inya, wathiĩ o county o county, ngwenda warĩrie andũ aya ndagĩka 3 itegũkũ interrupt, ũmere bata wa ũrũmwe. Bata wa ũrũmwe, Kamau, nĩ atĩrĩrĩ, na athikĩrĩria aitũ arĩa mũratwĩrorera harĩa hothe mũrĩ, bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ, bũrũri-inĩ wa Gema, nĩ twatarĩria harĩa twĩna kura hakuhĩ mirioni 8 na economy itũ nĩyo nene, no ningĩ tũngĩkorwo tũgayũkanĩte rĩ, yes, kura icio no ciage gũtũteithia. Na no nyende tũririkane matukũ marĩa twacokire multi-party na President Moi akĩhota gũtũhota maita Merĩ, 1992 na 1997. Nĩkĩ? Tondũ kura ya mũndũ wa Gema-rĩ yakoragwo ĩgayũkanĩte, ĩgakorwo mwena ũyũ na mwena ũyũ na ũcio ũngĩ. Opposition ĩgakorwo ĩgayũkanĩte. Ũkona Moi nĩ acinda hĩndĩ ĩyo acindaga na kĩndũ 36 38%. Koguo ũrũmwe nĩ kĩndũ kĩ bata mũno, na nĩho niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ ona tũrĩ ateti, ona arĩa makwenda itĩ nena nene ria rĩrĩ, ndwagĩrĩire mũndũ kĩũmbe atĩ ũthiĩ ũka negotiate interest ciaku. Wagĩrĩire kũrora interest cia cia rũrĩrĩ rwitũ rwa Gema. Interest citũ nĩ kĩ? Interest citũ, ririkane atĩrĩrĩ Kamau, ũngĩrora biacara iria nini bũrũri-inĩ wa Kenya, micro and small businesses, yes, nĩ ithuĩ tũrĩ kĩ tũrĩ kuo. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũreka na twagĩrĩire gwĩka gũsupport andũ arĩkũ? Andũ aya. Andũ aya. Reke ngũhe ngerekano na Laikipia. Laikipia ndagĩka ĩno rĩ, ndĩna economic stimulus ya bilioni 3, 3 billion. Na nĩ ũrona economy yakwa nĩ nini. Koguo ũngĩtara maita na county citũ ciothe 10 rĩ, wagĩrĩire gũkorwo ũkĩaria ũhoro wa kĩndũ ta 100 billion stimulus ya ũrĩa tũrageria gwĩka gũkinyĩria biacara iria nini mbeca. Laikipia ũmũthĩ rĩ, na njoyanĩte na mabengi marĩa manene, tondũ niĩ ndĩgĩrĩ thirikari rĩ, I'm not a fin you know, a banker or financier. Tũkagĩa agreement na mabengi marĩa manene ma Kenya. Kamau, ũrĩ Nyanyuki kana Olmoran kana Rumuruti kana Nyahururu kana Bithi rĩ, wathiĩ bengi ĩgũkombere ciringi 500,000 ka 1 mirioni nĩgetha ũcokie stock yaku, tondũ nĩ twĩrĩga kũhinga, gũkwĩra ũhinge biacara nĩ ũndũ wa COVID. Tiguo? Na nĩ ũndũ ũngĩagĩkire atĩa ũkĩrĩa stock? Tondũ gũtirĩ ũngĩakĩ wagĩthiĩ wakomba rĩ, magũkũrĩhia 12%. Niĩ thirikari yakwa rĩ, tũgakũrĩhĩra 5% ya icio 12, gũkũhũthĩria wĩra. No wĩra nĩ waku. Na please ũgĩcokie mbia ciake. Mbia ciene rĩu. Ciene. Ũgatigwo na 7%. Ũgatigwo na 7%. Kaĩ kwanyu gwĩ kwega atĩa? Nĩ Laikipia, nĩ Laikipia nĩguo gũikaraga. Oho rĩ, ta rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, tũra support biacara 1400, 1400 innovation businesses, mũndũ ũrathondeka kĩndũ, kuma support na njĩra cia business planning, njĩra cia gwetha thoko, njĩra cia kũmethera mbia, njĩra cia kũmethera technology, njĩra cia kũmethera engineers. Ta rĩu tũteithagio nĩ engineers, nĩ Professor Kioni wa Dedan Kimathi, tondũ nĩo university ya engineering ĩrĩa nene mũno ĩrĩ hakuhĩ na ithuĩ. So maũndũ macio nĩmo twagĩrĩire gwĩka. Tũtiagĩrĩire gũkwĩra atĩrĩrĩ, we Kamau, ya biacara yaku ĩrĩ thĩ nĩ tondũ wa ndĩritũ, atĩ rĩu we woya njũgũma ĩ, tũgakĩhũre u. Nĩ mũke na kĩhonia mũrĩ ta thirikari. Tũrĩ ta thirikari. Na tũririkane ũrĩa ngwĩrire, economy ndiendaga ngahĩha, ndiendaga inegene. Koguo twĩ Mount Ki. Yes. No gavana rĩ, ndakĩgũre 100,000,000 iroka o itũra o itũra ũnyitithanĩtio na twĩ Mount Kenya tũkĩrĩkia. Ĩĩ, tũgĩtiriha rĩ, first of all, kũhe andũ grants nĩ wega na tũtingĩrega grants, no grants nĩ kĩndũ kĩagĩrĩire gũtuĩka sustainable. Kamau, tondũ ũngĩririkana gĩthurano-inĩ ũrĩa gũthiaga rĩ, na nĩ tũkanagia ũguo mũno ithuĩ ateti a mwena mwerekera witũ rĩ, ũrĩa anake meragwo atĩ mũcinwo kĩni, na tũkoria atĩrĩ, na nĩ muoria kĩũria kĩu haha na gĩthĩnji, rĩrĩa andũ macinaga jeshi kĩni atĩ nĩ campaign rĩ, na woria we mwenyewe, woria atĩrĩrĩ, mbeca ici ciracoka kuma kũ angĩkorwo ũrerwo tũme 100,000,000 na mũcara nĩ 60 million rĩ, ici ingĩ ehe cikauma ha? Kana hathiaga atĩa? Kĩbunga macho kĩu nĩkĩo tũtarenda. You see, yes, nĩ wega kũhe andũ grants, ndirarega, no nginyagia ũmahe grants no ũndũ sustainable na ũndũ ũgũtũma economy ĩke atĩa? Ĩkũre. Ĩkũre. Ti atĩ wĩcirie atĩ tũkũingĩra treasury tũkue mbeca na makunia. Yes, mabũrũri marĩa maneka ũguo ta Uganda hĩndĩ ya Idi Amin rĩ, kana Zimbabwe hĩndĩ ya mũtigairĩ ũgwĩtwo Mugabe. Mugabe rĩ, economy nĩ gũ-collapse ĩcollapsaga, andũ makarĩa thĩna forever and ever. Economy no nginyagia ĩtwarithio in a Ũrĩa sustainable yagĩrĩire. manner. Kwa ndagĩka ĩmwe, he ũndũ gũthiaga gũtiriha wa Mount Kenya, governor? Gũtirihaga atĩrĩrĩ, Ndiritu. Niĩ hakwa andũ agema ingĩmũthaitha ũũ Kamau, first of all, nĩ tũcokanĩrĩre. Wa mbere, ona ndiũĩ nũ riarĩ ũtwĩrĩte atĩ tũtingĩruta candidate ũngĩ wa president. Na hatirĩ handũ handĩkĩtwo ũguo gatiba. Ũguo rĩ, tũtigakimĩrĩrio kwĩrwo tũtingĩruta, okay? Number two, tũtiagĩrĩire kuga atĩ nĩ tũiguanĩire na ũyũ kana ũyũ kana ũrĩa ũngĩ. Twagĩrĩire ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ tũrĩtua itua hamwe. Okorwo ti witũ tũrũgamĩtie rĩ, na ndirona gĩtũmi gĩa twage kũrũgamia Kamau kana Ndĩritũ kana Wambui kana Mũmbi kana mũndũ ũngĩ, gũtirĩ handũ watho ũtũgirĩtie gwĩka atĩa? Gwĩka ũguo, kũrũgamia mũndũ. Kũrũgamia mũndũ. Number one, ona kana tũtigũkĩrũgamia witũ ũrĩa tũngĩenda tũngiuga nĩ tũgũ-support rĩ, tũtiagĩrĩire gũtua itua oro ũguo kana ndagĩka ĩno, kana we ũtue itua ũrĩ mũndũ binafsi. Twagĩrĩire ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ tũrore interest citũ rĩ, nĩ ha ciĩ protected na nĩ ha cirarorwo na njĩra njega. Nĩgetha maũndũ macio mekĩke rĩ, no tũkorirwo na ũrũmwe, na ũrũmwe witũ, Kamau, andũ a maitũ rĩ, to nginyagia biũ biũ atĩ ũkorwo ona kana ũrĩ mũrata wakwa. The interest ya rũrĩrĩ rĩ, yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ na nene gũkĩra niĩ kana we. Ya mũndũ. Ona akorwo we na niĩ nĩ tũcindanaga rĩ, twagĩrĩire gũcindana within context ya interest ya kĩ? Ya rũrĩrĩ. Ya rũrĩrĩ Thengiũ, rwitũ. thengiũ, Nĩ thengiũ mũno. Thengiũ, gavana. Nderwo nĩ wacira wega kwanja ũhoro wa economy, wa ũtarĩria wega mũno. Thank ũndũ you. ũmwe na ũhoro ũcio wa ũrũmwe. No mũico biũ, mũthuri mũrata wakwa etagwo Baba Caleb arĩ kũrĩa na ikura njĩra na wĩra gavana matũcokerie taũni ya Nyahururu. Kamau wa maitũ. Nyahururu yakirwo nĩ Nyandarua, ũguo tũcokerio. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ Kamau, thĩinĩ wa ũhoro wa Nyahururu na Laikipia na Nyandarua rĩ, ĩtĩkĩrai ĩ tũkũrie Nyahururu ĩtuĩke city itũ ithuerĩ, itũ ithuerĩ. Yes. Tondũ rĩu no ngĩkĩrora ta rĩu kũrĩa harĩa twĩtaga Runda, gũthiĩ ũguo kinya Suera rĩ, generally ona so twagĩrĩire tũkũrie. Tũkũrie Nyahururu, ĩnenehe tũkũrie. Biũ, ĩrĩ itũ ithuothe, na ĩtũteithie ithuothe. Thengio mũno. Asante sana. Thengio, gavana wa kaunti ya Laikipia, Mheshimiwa Ndiritu wa Mũrĩithi. Ndereti ũreke tũmĩkinyie hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji agĩe na ihinda rĩa kwaria na Wanjikũ wa Njũgũna. Wanjikũ wa Njũgũna twanaruta wĩra nake kũrĩ Inooro FM, waikaine mũno na tabarĩra ya Hutia Mũndũ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na kĩndũ thũire no mehemehe.